Tabarĩra ya wathire kũ kuona yanoria andũ morete mĩaka mĩingĩ mathire kũ na thutha-inĩ makamenyekana mathire kũ. Ũmũthĩ tabarĩra ĩingĩrĩte mwena wa Banana o kũria mũndũ athire kũ. Andũ wathire kũ mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mwana wakwa worire 1999 mweri wena mweri kenda, etagwo Wilfred Ng'ang'a wa Kĩnuthia. Mĩaka makĩria ya 20 ya kũria Wilfred Ng'ang'a athire kũ nĩ kĩeha gĩtheri mũciĩ-inĩ ũyũ. Tũikaraga ta andũ mataiganĩire tondũ tũtirakĩmuona. Ĩyo na gũkĩmũhoera kũmwĩtia kwĩ Ngai tondũ ona ihoyanĩro rĩkĩrĩ inene kana tiguo. Ĩni ndĩmwĩtagia ndirĩ ndahoya ngahoera ciana ciakwa ngamũtigana thutha nĩ ndĩmwĩtagia kuma kwĩ Ngai. Ti thaa ici tũramwetha atũrĩte thetũ nĩ acarĩtio mĩaka ya mbere hau nĩ wakona most emotional attachment mĩaka ya mbere te 5 nĩ acarĩtio mathibitarĩ njera mocarĩ tirita rĩmwe maita maingĩ nginya rĩu goka fununu nĩ onwo kũndũ andũ makenya na magathiĩ makamuona. After that hagoka na ũndũ tarĩ wa gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio nĩ athire no ngoro-inĩ citũ arĩ oho no tũmũririkanaga. Rĩu ndona program ĩno ya Kibe wathire kũ ukona ta ruhe muthuri ũraibũthũrire na gũkũ Ikino orire o hĩndĩ ĩyo, by the way orire o hĩndĩ ĩyo 1999 ĩyo ngiuga na ũndũ ũyũ na igua ndakwandĩkĩire hĩndĩ ĩyo ingĩkũria namba ĩyo mwĩkĩra screen-inĩ around that time mĩaka oteyo tondũ arakiurire 99 aroneka 23 na igona Ng'ang'a witũ orire 99 na possibility ona akionekeri is equal the same. Tũngĩmuona mũthenya ta ũmũthĩ atumĩte na njĩra no twĩke sherehe nene mũno na tucokie tuthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tucokie ngatho twĩre Ngai ũyũ nĩ mwana ũrĩa worĩte na nĩ atũcokerera o ũrĩa arĩ na nĩ tũmwendete. Ng'ang'a was our favorite tondũ mũndũ wothe agarũraga ageta Ng'ang'a ũka ũnjĩkĩre Ng'ang'a ũka ũnjĩkĩre. Ona kũhanora ũguo Ng'ang'a kũratuĩka nĩ arĩ na ngucanio na ithe mũciari. Hihi nĩkĩ moranirie mĩaka-inĩ ĩyo ya tene? Atanora rĩ athoma haha Karuri primary na nĩ akinyire kĩrathi kĩa 8 agĩka study 8 na agĩcoka agĩkĩgwa. Akĩgwa rĩ nĩaigire kwenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo tondũ aya angĩ nĩ athomu gũkũ gũtirĩ mũndũ tarĩ mũthomu na agĩona makaheirwo degree. Akiuga we ndekwenda gũthiĩ na mbere gũthoma nĩ oirwo nĩ mũthuri we haha kĩandetagwo ithe wa Joramu agĩthiĩ kũmuonia gũcinagĩrĩra welding ndirica ici cia cuma maratũra nake na gũkũ Limuru. Agĩcoka gũkũ mũciĩ. Rĩu gĩtũmi gĩa kũra tũtirĩ twamenya nĩ kĩrĩkũ tondũ he kese kĩkendagio nĩ mũthee hau nguga ahũrĩirwo mbica na haha agĩthiĩ ho. Athiĩ ho rĩ makĩhĩngĩcana na ithe. Mahĩngĩcana na ithe rĩ ndiĩ kana nĩ makĩrũire ndiarĩ hakuhĩ nĩ na gũkũ gwĩtagwo Rũcirini. Mahĩngĩcana na ithe rĩ nĩ arakarire oka gũkũ mũciĩ rĩ makĩhana matiraiguithania na baba wao. Ani aikarire o ũguo mategũkĩiguithania tondũ niĩ ndĩkĩrĩ ho na nĩ ngũkĩmũrũgamia mwana wakwa. Tũgĩikara nake o ũguo ndarĩ na thĩna ona ũmwe thĩinĩ wa mũtwe kana meciria-inĩ. Nĩ gwakuire mwanake wetagwo Kĩmani tata wawe harĩa Karura gaka getagwo ka mbere. Akiuga nĩ egũthiĩ mathiko wa mwanake wetagwo Kĩmani wa tata anyina ũmwe na maitũ wa gũkũ. Aiga nĩ egũthiĩ rũcinĩ rwa tene mũno agĩũkĩra na akĩhiũhia irio arĩ akĩnjĩta niĩ ndĩrenda rĩrĩ gũthiĩ mathiko ma Kĩmani. Ngĩmũria agĩthiĩ tene ũguo nĩkĩ wareka kũnjeterera ũgũthiĩ magũrũ ũngĩanjeterera tũthiĩ nawe tũhaice ngari. Akĩnjĩra akĩhiũhia irio na akĩrĩa akĩnjĩra we nĩeka atĩa nĩ athiĩ gũthiĩ kuma mũthenya ũcio wa mathiko. Tũtirĩ twamwona rĩngĩ kana tũkĩigua handũ aragwetwo gũthogothana na baba okoimire rĩrĩ gatuka kau karĩ harĩa Rũciinĩ handũ he gĩthare he kĩnyamũ kĩ hau niho mahĩtanirie na baba wao. Mahĩtanirie na baba wao nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ arenda njiguaga oire soda mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ etagwo Wanjikũ nĩ endagia ho nĩwe wanetwo nduka yendagie. Wanjikũ athiĩ ho rĩ akĩenda kuoya soda atĩ Ng'ang'a akĩmũgiria Wanjikũ akĩmũgiria kuoya soda. Nĩ akoire soda na akĩnyua. Mũthee ararĩmaga kĩanda kĩa Rũciinĩ na kũu kĩanda agĩkĩmũgĩra agĩũka niho marutithanirie gũthogothana na baba wao. Ng'ang'a atũire ethagwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Tũtawĩra nake Rũciinĩ harĩa Rũciinĩ hau Mũrangi Rũciinĩ ĩno ya gũthiĩ na Gaciĩ tũtawĩra nake kwendia mboga
vegetables kagera marigiti amutigira ire ndathire gikugira matumbi wa ngigi na ndathie cukuru nowe ndatigire wira ucio nowe warutaga hau na twaturitie onake tuikaranitie nake ona nyumba ĩrĩa ndakĩte nayo nowe ndatigire nowe waikaraga nĩ mũndũ warĩ hodari mũndũ very hard working na gũkũ mũciĩ nowe warĩ mwerũ na my sister ũcio ũngĩ na rĩu my brother ũcio mũkũrũ na arĩ mũndũ mũraihu mũndũ wĩna hinya rĩu kĩrĩa meciria make mathũkire gwĩciria nĩ anake acio maceraga na wana gũkũ mathiaga kũnyua bombe ndiũĩ na nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno kũhĩnda tuĩkĩte nĩ ono na gũkwanga wĩtagwo kĩ uthaya mũtumia ũka akĩnjĩrĩra nĩ kũratuĩkire mwanake nĩ kanĩca wana twake twamuonirie mbica akiuga mwanake ũyũ nĩ ndĩmuonete rĩrĩ uthaya kũndũ hetagwo Watima twaheirwo mbia nĩ atumia twarutaga no agatega tũgĩthiĩ nginya kũu Watima harĩa twakĩrĩirwo na ũrĩa twakĩrĩirwo onekete na ũrĩa kwarĩ twathiĩ kũu rĩ gwĩtuĩka mũtumia ũrĩa atuĩkĩte andĩkwo wĩra nĩwe akandĩkwo nĩ mũthuri wake aikaragia mũtumia wake arĩ mũrwaru mũtumia ũcio nacokire agĩkua rĩu ndimenyaga kĩrĩa gĩatũthokothanirie tondũ tũtiahotire kũmũria abuta gũgĩkua rĩ mũndũ ũcio wamũteithagia wĩra rĩ athire kũ ithuĩ ona gũcoka twacokeire kũndũ macani-inĩ ũguo tũgĩcoka ningĩ Uthaya tũkĩhaica ngari tũkĩinũka no nĩ ma arĩ we tũtiamenyire tondũ tũtiamuonire hihi arĩ mũndũ hana atĩa kĩmaũthĩ na kĩmĩtugo ng'ang'a nĩ mũraihu wakwĩ na fiti 6 or they are about 5861 nĩ mũndũ mũraihu na nĩ mũndũ mwerũ ng'wa ta mami mũndũ mwerũ agĩkorwo maica nĩ mamũtwarĩte wega no akorwo mũndũ mũnene mũno mwĩrĩ wake mũndũ mũtungu mũno agĩkorwo maica nĩ mamũtwarĩte wega no agĩkorwo maica matimũtwarĩte wega nĩ mũhĩnju rĩo korwo mũhĩnju no nĩ mũraihu at least 6 feet at least 6 feet uthi wake nĩ round gacuire gake nĩ kawaya gacuire gatakũraga andũ makona tũcuire tũkawaya gatakũraga na ndende kwenjwo cũna gacuire nĩ kũ-maintain no nĩ gacuire kahũmĩ kawaya rĩmwe areka gũcanũra njuĩrĩ gagefĩra uthi wake nĩ round nĩ mũndũ mwerũ magego make nĩ white ng'wa ndarĩ magego magacu nĩanyuaga ona indo icio nĩ akĩnyuaga nĩuna maũndũ maya magũkinywo nĩ maracokanie na baba ona nĩ mekũrũa ti mũndũ no mũno ũnyitane na ngundi mũrũe na baba wanyu mũgima indo icio cia kũnyua nĩ anyuaga njohi ona indo icio ingĩ nĩ anyuaga ũguo nĩ ũkũmuona na kamũratina nĩ ũkũmuona na ngamu ici igucagio tondũ na rĩngĩ nĩ ndakua irio agacicema akarĩa akanjĩkĩrĩra kagoto niĩ rĩu ranji ngĩthi gũkora kagoto tininĩ reke njuge nĩ arĩ to behavior weird okorwo nĩ ta cukuru rĩrĩa kwarĩte nĩ okaga cukuru na gumboot na rĩngĩ okorwo nĩ mũndũ akua mabuku na bagi na ũkainũka namo we nĩ akoraga ndarĩ na mabuku bagi ĩkĩrĩte ũrĩa twahataga na mahato aikĩtie bagi yake mahato marĩ na mwĩhoko ona matukũ mathiangĩte mwanake ũyũ no arĩcoka na mũciĩ nĩ nyonaga nĩ agoka ndakuĩte mũndũ mũkuũ ndoraga ĩni kũrĩa gĩkũrũ no njuge ndiũĩ no ngũrũ tiga tarĩu waraigua eragwo we Uthaya hatirĩ mũndũ wanaima na njĩra akaiga ng'ang'e kũndũ fulani no ũcio ti mũndũ wa gũikara mũciĩ nĩ mũndũ hard working ũguo twatũraga nake biacara-inĩ either nĩ biacara igĩte handũ kana agakĩandĩkwo kũndũ mũciĩ ona kwandĩkwo no hinya nĩ mũndũ very outgoing kũrĩa gĩkũrũ ndiũĩ no ti mũndũ idle ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao Wilfred Ng'ang'a niĩ mwana wakwa Ng'ang'a ndirĩ na ũru nawe na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũru waku igũrũ ritũ rĩu hana nĩ maino carĩtie njĩra cia ũrĩa tũngĩhota gũkuona na no twende tũkuona tũngĩkuona no tũkene mũno niĩ ndanarĩra mũno igũrũ rĩake ngĩmwĩciria na mweri icio kenda irakinyaga mweri wena ngarĩra mũno ngĩmwĩtagia ngĩcoka ngĩona ngwĩhinyĩria na gwĩciria ũguo ngwendige nginya aya angĩ Wilfred Ng'ang'a wakĩnuthia my young brother igĩkwĩra nĩ tũkwendete ucoke mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmenete twanagũcaria na hihi no njuge na ngoro nditũ kuga atĩ baba nĩ ahurũkire o akuĩ rĩu mĩaka 10 ndarĩ na ũru nawe na ndatigire mũgambo ndũkanacoke gugu ucoke mũciĩ tũgwĩciragia mũno harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ndagũthaitha
ndakwinyihiria ndakuria ucoke mucii nitugwetereire. Karibu sana. Wilfred Ng'ang'a Kinothia, njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ gũkũ kwanyu mwena wa mĩberethi ĩna Banana County ya Kiambu. Ĩno nĩ famĩlĩ yanyu, andũ aya matwĩra nĩ makũnyoteire kuma mwaka wa 1999. Ũngĩtara wega ĩyo nĩ mĩaka ĩrakinyĩria 24 ũtarĩ wamenyekana na kũrĩa wathire. Mũndũ ndakiraga ũguo, mũndũ nĩ aragia na famĩlĩ yake, na nĩgetha ngoro cia andũ aya cikorwo na thayũ, maroiga matirĩ makorwo na gĩkeno kĩrĩa kĩmagĩrĩire kuona matimenyaga na kũrĩa wathire. Coka mũciĩ. Wathire kũ Wilfred Ng'ang'a Kinothia?